Kuma mĩkawa-inĩ nginyagia irabu-inĩ, maobithaa aya a ũgitĩri mahungurĩte taũni-inĩ ya Nanyuki magĩethana na andũ arĩa marateithĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 kwĩhĩrĩria Laikipia na njĩra ya kwaga kũrũmĩrĩra mawatho. Gũkũ amwe ao makĩguthũrana na maobithaa arĩa maratabania mũngũrũrio arĩa mahobanĩirio nĩ maikĩtio ngono na magakinyio igoti-inĩ orĩo nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano thero-inĩ. Na kila mtu mwenye atapatikana hana mask na hata mwenye ambaye ameivaa vibaya tutamchukulia hatua. Koti iko wazi, tunataka kuambia saa hii tukiwashika munakuja mnakuwa booked na munaenda kotini. Mũngũrũrio ũyũ wambĩrĩirie kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arwaru kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thibitarĩ wa Nanyuki na wa Nyahururu ciambe itige kwamũkĩra arwaru angĩ kwa ihinda rĩrĩ. Hali ni mbaya Laikipia. Watu wa matatu tulikuwa tumekaa na nyinyi kwa kamati, tukakubaliana mtafanya fumigation na pia tukakubaliana kwamba mnabeba 60%, lakini ile taarifa tunapata ikiwa rush hour munabeba full capacity. Ile kazi ambayo anaenda kufanya saa hii na mahali ambayo anaenda kulenga, one, analenga mahali kama hoteli, kuhakikisha kwamba wameweka ile social distance kwa mahoteli zao. Mahali zingine ni mahali kama social places kama bar, pia waone pia wameweka mwakati ya social distance. Igoti-inĩ rĩa Kiambu andũ 11 hamwe nao mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria nĩo matuĩrĩirwo faini ya ciringi 75,000 o mũndũ, kana kuohwo kĩoho kĩa mĩeri 6 harĩ o ihĩtia rĩrĩa matuĩrĩirwo nĩ kuna mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID-19. He is leading by example by being remorseful, by also ensuring he doesn't waste the court's time by pleading not guilty. He is also encouraging his colleagues who work with him in the office, who happens to be the co-accused person, that they will never do it again going forward. Mahĩtia marĩa mathitangĩtwo namo nĩ gũcemania mũgarũ na watho, kwaga kũhũthĩra mask na kũnyua njohi makuhanĩrĩirie mathaa-inĩ ma curfew. Mũndũ ũrĩa kwatuĩka nĩ amendagĩria njohi ndananyitwo, mwene kĩrabu ndananyitwo, kũranyitirwo tu o andũ acio tu arĩa marathiũrũrũkĩirie Moses Kuria, acio no tu manyitwo na no maikio thĩinĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.